Twagĩcoka na thaa ici ũguo tũgacoka ciũria-inĩ iria twĩ nacio o rĩngĩ. Namba itũ ya gũtũkinyĩra nĩ 20014. Pastors, karibuni tena. Asante. Na tũkwambĩrĩria na kĩũria gĩkĩ. Pastors, good morning. Good morning. Morning. Niĩ ndutaga wĩra mũkawa-inĩ ũmwe mũnene gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Gũkũ nĩ gũkoragwo na rumu cia gũkĩhurũkwo nĩ agendi na nĩ tũkoragwo na mĩkana mĩritũ mũno ya kũiga thiri cia customer. Ndirĩ ndera mũthuri wakwa ona kũrĩa ndutaga wĩra. Saturday okire na secretary wake na makĩoya Oh rumu my. na ngĩmona. Ndingĩatuthũrire gĩcanjama wĩra-inĩ. Ainũka ndamũria anjĩrire moima mũcemanio kũu. Ndageria kũmũ confront na ngiuga atĩ nĩ ngũhithũrania kwĩ manager wa wĩra-inĩ kwao na ngiuga nĩ ngũhithũrania ndeto nake anjĩrĩirie kũhe mĩkana atĩ nĩ ekwĩra manager wa gwitũ wĩra-inĩ atĩ nĩ ndĩra invade privacy. Pastor, nĩ ndĩretigĩra kũrwo nĩ kĩhiko na kũrwo nĩ wĩra. Wa mbere ndingĩ risk wĩra tondũ nĩ ndĩhagwo wega na ngĩnjuga kwĩ management nĩ ngũbutwo tondũ nĩ waigua nĩ twĩrĩtwo tũkorwo tũkĩiga thiri cia customer. In this case aroiga okĩte customer okĩte mũthuri wakwa. Bwana Gatonye. Aish. Eke ndarĩ mũtumia ndĩmwĩre Aroiga atĩrĩrĩ. nĩ kũndũ okĩte ndĩ customer. Rĩu rĩ. Geria geria kũhithũrania Uge. ndeto ici nyambe thiĩ kũu kwanyu wĩra-inĩ. Nona nĩ mũtumia mwega, reke nyambe njuge nĩ mũmĩrĩru tondũ angĩ mangĩambĩte gũthanda na mbu hau reception mona mũthuri na wake na kahiki na nĩ moya cabi ambie aige mbu. Ũngĩahũranĩtwo mbara. Kũngĩambĩ reke njuge wĩ mũndũ professional na wĩ mũndũ wĩ mũndũ mũkirĩrĩria. Nĩ kwĩ maũndũ metagwo gũkirĩrĩria. Ĩ tondũ haha nĩ enyitire mburĩki. Mũndũ ekaga atĩrĩrĩ, athiaga kwa human resource. Kambuni ici ciothe nene na organizations nĩ cikoragwo na andũ a support a workers yao arĩa human resource nĩ egũteithia na ũhoro wa support. Na ũthiĩ kũrĩ we wĩ andũ erĩ, ũmwe niĩ ndoka gũkũ ndĩ mũruti wa wĩra waku na ndoka gũkũ ndĩrĩ o mũtumia, tondũ ũndũ ũmwe wa human resource andũ matamenyaga rĩ, they take care of your personal life, tondũ nĩ maramenya atĩrĩ, kũrĩa umire nĩkuo gũgũtũma ũrute wĩra wega. Nĩguo. Namwĩre atĩrĩ, he ũndũ ndeyoneire ĩ, na tondũ ndĩ professional ndingĩenda kũũtuthũra, no ndĩna kĩronda ngoro, nĩingĩenda kwaria nawe ũnyonie njĩra ũrĩa ingĩũhandle. Tondũ ĩro ũrarĩa gwakwa mũciĩ na ĩro ingĩũkua ũru nĩ ũgũthũkĩria wĩra. Ũthiĩ wambe warie na human resource manager nĩguo ona ũngĩgatuĩka nĩ ũgathiĩ kwaria ndeto ĩyo mũciĩ rĩ, already wĩna backing yake, tondũ no amũtũme gwa counseling. Nĩ hĩndĩ ĩyo na mũthuri ndangĩũka kũruta icanjama tondũ ũhoro waima kuma obici yake. Tondũ yes, wĩ mwandĩke handũ na wĩ professional, no bado ũrĩ ona mũciĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩna mĩena mĩingĩ. Bwana Gatonye, you are a worker, you are a father, you are a husband, maũndũ mau mothe no we. Koguo ngwĩciria ũguo nĩguo ũngĩamba wĩke. Na namba tu, ndũkenderio guoya nĩ mũthuri ũyũ atĩ ndokĩte ndĩkĩna. In fact, the issue haha na nĩ ĩno, pastor, gosh, Bwana Gatonye. Ona Pastor Mino. Ũthiĩ ũgwĩta pastor. Bwana Gatonye. Ah, niĩ nguona na secretary no ndĩragũtheria ndigathũkie kĩhiko na handũ ho tuĩke sorry ũranjia kũnyenderia guoya wa wĩra. Nĩ ngũthiĩ kuga. Nĩ kuonania mũthuri ũyũ na ndarĩ na sorry. Na kĩu ngwĩciria kĩo kĩronda kĩrĩa kĩnene. Rĩu nĩguo mũtumia ũhote kũdeal na maũndũ, namba ĩmwe, mũthuri wake nĩ unfaithful, hena kĩronda kĩa infidelity. Ko thiĩ warie na human resource nĩguo ũhote kũhutia maũndũ maya mothe. O mũndũ nĩ ahoyaga obu ya wiki ĩmwe tondũ emotionally nĩ mũrwaru mũtumia ũyũ. Oya ka leave kanini nĩguo ambe ũthiĩ ũhote kũrĩkia magwaku mũciĩ, ĩĩ. Sure. Human resource yothe ĩbatiĩ gwĩtwo human resource to kũrora maũndũ. Actually, nĩkĩo ũndũ ũrĩa mũnene biũ nĩ kũrora maũndũ Welfare. megiĩ aruti a wĩra. Very true. Tondũ andũ ti computer. Computer nĩ ũkũgũra ĩngĩ. Yes, computer ĩno ndĩrĩ feelings, na no ũgũre ĩngĩ, no mũndũ nĩ arĩ feelings. Computer ndĩrwaraga na ĩngĩrwara na no ĩigwo ĩrehwo ĩngĩ nĩ sawa. Ĩrehwo ĩngĩ. Koguo human resource no magũteithĩrĩrie. Very good. Haya, tũthiĩ kĩũria-inĩ kĩngĩ. Pastors, mũtumia wakwa athire party kwene, ngoja kidogo, athire party kwene mũciĩ Westland. Niĩ anjĩrĩte athiĩ kwao mũciĩ gũcerera aciari na mathiĩte na cousin yake nĩwe wamwĩtĩte. Oka nĩ ndonaga ena wasiwasi, nĩ ndonaga ena wasiwasi mũingĩ na niĩ ngoro yakwa ĩkĩmenya ĩkĩnjĩra he ũndũ ũthiĩte na mbere. No ndiroĩ nĩ atĩa ona ndirahotaga kũũria tondũ ngũkĩambia ha. Akoretwo hĩndĩ ciothe akĩnjĩra nĩ mũrwaru, nĩ mũnogu, na ngarora ngona nĩ excuses. No hĩndĩ oro ĩyo rĩ, Ngai wakwa nĩ mwega ndakomaga. Ndĩrakora ndawa ithatũ hithe. Ndĩrathiĩ nacio kũrĩ kũria mũrata wakwa wĩ chemist. Ndĩrerwo nĩ ndawa iria mũndũ ta hĩndĩ ĩrĩa anyitwo kĩa hinya kana mũndũ angĩhĩngĩca anyuaga ndakagĩe HIV. Ah. Ndĩrathiĩ ndĩramũria hau na nĩho ndĩramenyeire ndathiĩte mũciĩ athiĩte party Westland, na akoiga athiĩ party ekĩrĩirwo ndawa gũgĩgĩthiĩ ũrĩa gwathire, na atĩ cousin ĩno yake we nĩwe wathiaga ta kũmũneana. Pastors makĩte biũ. Mbere mbere ũririkane athire party akĩmenyaga athiĩ party akĩhene athiĩ kwao. Ona nĩ tũkiuga nĩ ndawa ekĩrĩirwo. Ĩtiwe wetwarĩte. Ũyũ ti ũtharia wa kawaida. Hey. Ũnita? Kĩnjue he maũndũ ao Athire makoragwo house maritũ. party. Tondũ ũramenya mũndũ ũcio akĩgũra ndawa icio rĩ, I'm very sure there are two possibilities. Assuming no korwo akĩnyitwo kĩa hinya, agĩkĩheo njohi akĩnyua, akĩrĩo, akĩnyitwo kĩa hinya. The other possibility nĩ ũndũ amenyerete. Rĩu akamenya atĩrĩrĩ, ici thiaga ngakĩhũthĩra ici for the sake ya gwĩ protect. Na no menya kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩ ritũ nĩ maheni. Sure. Tondũ mũtumia ũyũ nĩ ahenania kũrĩa arathiĩte. Koguo na gũ prove ũma rĩ, angĩkorwo nĩ anyitirwo kahinya rĩ, erĩ nĩ agire kũ report nĩkĩ? Tondũ that is a case you need to report. Nĩ watwarwo nĩ cousin yaku kwendio, for example, nĩ kĩndũ ũngĩũkĩra uge atĩrĩrĩ, I will report this matter. Tondũ ĩ rũciũ ũngĩkorwo wĩ mũrwaru, that means ũkũgwatia family yothe. Na ngwĩciria nĩkĩo ũraigua atĩ akoretwo ena excuse nĩ mũrwaru, nĩ mũnogu. Ngwĩciria akoretwo na excuse ya nine na nĩ kũnina ananinaga. Nĩ kũnina. Nĩ Tondũ Ndaiga atigĩtie ithatũ. Kopu yake mũno iria aranina. Nĩ anine, mũhe anine. The worry is, no menya kĩrĩa kĩho rĩ, no ũrore wone atĩrĩrĩ, you know, he mũndũ ũroka atĩrĩrĩ, no korwo mũtumia ũyũ ndarĩ a behave ũũ before. No korwo akorwo wĩ mũndũ mwega, no mũthenya ũyũ nĩ akũhenia. Na akũhenia ngwĩciria mũthenya ũcio o ũrĩa thikũ ici andũ nĩ mabangĩirwo maũndũ. Probably angĩkorwo nĩguo abangĩirwo rĩ, ngwĩciria he handũ mũndũ atuĩkaga human. Ũma ũgatuĩka human wakĩrora atĩrĩrĩ, mũtumia wakwa nĩ ahenirio na akĩgera, no ta gũthiĩ kũndũ ka invest mbeca, ũgakora wahenirio igĩthiĩ ikĩũrĩra. Ndũngĩũka mũciĩ uge atĩrĩrĩ, rĩu ndakũiga tondũ nĩ wahenirio. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, ndĩ mũthuri, angĩkorwo nĩ ma ndeto ĩno nĩ yahapenire rĩ, I want to follow it up 100%. No ti gũka gũkira nayo. That cousin rĩ, no mũhaka amenye ndeto icio ciakinyĩte atĩa, who did what, nĩguo menye how my future is. Tondũ ndũngĩoya mũtumia ningĩ ũkore rũciũ nĩ mwarwarire. Ĩĩ. Nĩkĩo yakinyua ndawa. Thĩna ũrĩa wĩ haha hihi rĩ, ngĩciria ũritũ ũrĩa wĩ haha rĩ, ici party citagwo house parties, nĩ kũrĩa mũtarathiĩ kĩrabu. Na ciagaga gũthiĩ kĩrabu tondũ nĩ mũrenda gwĩka maũndũ mũtangĩkĩra kĩrabu. Mũrenda gũkorwo mũgĩka maũndũ wild. So mũgagĩthiĩ nyũmba fulani na kũrĩ andũ kwanja Westland, kũndũ notorious, kwĩ nyũmba cigagwo tu nĩ andũ mena mbia. Nyũmba ĩyo ĩna indo ciothe, no gũtirĩ ũndũ wĩkagĩrwo kũu. Mathiaga kũ hĩndĩ ĩrĩa marenda gwĩka party. Thĩna nĩ atĩ no ũkore arũme nĩ ta atano rĩngĩ, airĩtu nĩ ta hihi anana, na gũtirĩ mũndũ wa mũndũ. Nĩ all for one and one for all. So no ũkona aremwo gũthiĩ igoti-inĩ tondũ ndoĩ who did what. Atĩrĩrĩ, cousin yake nĩyo nake ndagĩkĩrĩirwo mũcere bwana Gatonye. Yes, reke njuge atĩrĩ, mũthingi wa maũndũ maya mothe rĩ, nĩ kwaga kuga kũrĩa arathiĩ na kwaga kũgĩa na rũtha rwa mũthuri wake. Tondũ nĩguo nĩahenanĩtie na kĩo kĩa Ngai kiuga, "Break the hedge and the serpent will bite," atĩ hĩndĩ ĩrĩa wairigũra rũirigo rĩ, nayo nduĩra nĩ ĩrũmaga. Uga nĩ kũrũmwo arũmĩtwo, tondũ he rũirigo ahetwo nĩ kaba ya mũthuri wake na nĩ airigũra na kũmũhenia. No njuge atĩrĩrĩ, haha either cousin wake akĩrĩ mũru mũno, kana nĩ ũrĩa cousin wake ekaga na akona mbia athiaga kuona gũthiaga atĩa. Na wĩtĩkie handũ mabangĩte na cousin yake rĩ, agĩkabanga kinya nĩ ekũthiĩ ahenanie ndathi mũciĩ kana kĩ rĩ, na nĩ mũndũ mũgima rĩ, nĩ korwo nĩ kana no kaige njigue tũthiĩ nduka. Haha nĩ handũ aramenya ndĩratanya kĩ. Na possibly ona nĩ mũrĩhe. Could be. Possibly nĩ mũrĩhe, tondũ otherwise ko yarĩ rape ya kawaida, bwana Gatonye rĩ, ona ngĩimire hau agerete kwa borithi, no mũthĩ ũyũ nĩ ũngĩraigua haro ciake na kazini yake. No ona ndiũĩ, tondũ tũtiũĩ kana nĩ mwĩkire mũcere, tũtiũĩ kana warĩ ũhoro wa ma, kana hihi yarĩ willing, na nĩkĩo hihi ona angĩamwo nĩ kũthi kũheana riboti, tondũ kwĩ mũndũ ũngiuga it was consensual. Nĩ ũndũ gwĩtĩkĩranĩtio. Ngwĩciria mũthuri amba ũrie ciũria icio, uge nĩ mũthi kwa borithi na mũthi kũrĩ andũ aya nyũmba ĩyo githĩ ndĩramenyeka kũrĩa ĩrĩ. Reke kũmenyeke kwĩna CCTV, gũtirĩ kũndũ ũtakorwo na CCTV footages. Nĩ aya marĩ gũkũ, we nĩ wake, ona hihi no ciage kũu thĩinĩ, no at least entrance nĩ gũkuoneka. Gũtingĩaga ũndũ kũngĩmenyeka ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ nĩwe makĩrĩ kuo. Cousin ake identify ũyũ nĩwe wamũrĩpire, tondũ niĩ ngwĩciria ona hihi ndĩarĩ rape. Kĩũria kĩrĩa ona mũthuri aroria rĩ, njĩke atĩa na ũyũ nĩ ma e thĩna-inĩ ũcio? Whatever happened happened, tondũ ndaranyua ndawa ici nĩ kũgeithio. Anyway, he maũndũ magĩkĩkire. Njĩke atĩa rĩu no na mũndũ ta ũyũ? Nĩ ambe follow case. The truth is rĩrĩ, nĩ ambe amenye atĩrĩrĩ, mambe mahonie nguraro, tondũ haha mũtumia nĩ akiumire nja. Ambe ahonie nguraro, mambe mamenye we ndũkambe gwĩka ũndũ ĩni, tondũ ndũgakĩkorwo nawe wĩkore wĩ mĩrimũ-inĩ. Rĩu after that rĩ, it is time to sit down. Na haha nĩ wega kũ involve family, tondũ nĩ cousin yake yamũgucĩrĩirie mawaganu maya, na tũtiũĩ nĩ maita maigana mathiĩte rĩngĩ. You see, that's not no ko haha nĩ tondũ he kaũndũ wekĩkire, maybe beyond one or two people, kana mũndũ atoĩ, kana mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ I don't go protection way. Rĩu nĩkĩo hena maũndũ ta maya, no korwo nĩ ka lifestyle akoragwo nako. Koguo nĩ wega atĩrĩrĩ, ũrore carefully, ndũgakorwo ũrarera mũndũ, mũraikara na mũndũ, ĩyo nĩyo lifestyle yake, na nĩ mũndũ ũkoragwo na waganu. Rĩu rĩ, eventually from there rĩ, ũ make a decision, tondũ no decide kuohera mũtumia waku na mũthiĩ counseling, kana ũngĩigua ndũngĩhota, you still have a right kuga atĩrĩrĩ, kĩhiko gĩkĩ rĩ, niĩ ndirona ndĩna hinya wa gũthiĩ nakĩo mbere. Ĩĩ. Actually no kũgweta kone aninire ndawa, ndũngĩramenyire. Na ndangĩũĩ na ndoya na cinyua maita maigana. Tondũ nĩ ndawa ciatũma ũmenye. However, bwana Gatonye, rĩu ona matingĩhota kũ report rape tondũ mathaa It is already- mathaa nĩ mathiru na nĩ ethambĩte. No ningĩ reke niĩ ona mũgĩtiganaga kana mũikarania na niĩ ingĩkĩhoya hihi Ngai angĩkĩmũteithia na njĩra ĩrĩa ĩkuoya ĩ, no nĩ ambe agĩe na kĩhoto, tondũ cira othe ũtuagwo na kĩhoto. Agreed. Ĩĩ. Haya, katũtithie na thikũ ici eke ngwĩre nĩ kũru, ona he mũndũ ũramenya kũrĩa ndathiĩ waganu. Already akameria ndawa. Aingĩ. Akameria in advance. Na Kwĩna tũtutu. Kwĩna cia kũnyuo in advance. Na ĩna cia after. No imagine ũyũ nĩ already nĩ abangĩte ndathiĩ gwĩka kaũndũ gatarĩ kega, ona maũndũ marĩa ndathiĩ gwĩka na mũndũ ũrĩa ndĩrathiĩ gwĩka nake maũndũ maya nĩ mũndũ itarehoka, koguo akanyua ndawa already in anticipation. Ndahota ũkorwo ta rĩu githĩ hatirĩ anga rwĩmbo mũkũhũrĩte ngũigua atĩ rwa mũndũ ahikirie mũndũ mũthaka acoka gũkorwo nĩ mũrogi? Oh. Uma rwĩmbo mũkũhũrĩte angĩkorwo mũtumia ũcio nono nĩ naitrana. Naitrana, ĩ. Rĩu rĩ, ndũĩ rĩmwe mũndũ ndamenyaga wahikirie ũ. Ndũmenyaga. Wota ũkorwo wahikirie na itrana. Na thikũ ici andũ matũngana wiki 5, mweri ũmwe andũ makahikania. Ono hihi ĩno yarĩ biacara yake, na kwa andũ maikaga biacara mĩaka ĩgĩkamenyeka. Koguo ndeto no mĩrikĩrie. Thikĩrie. Haya, tũgũtithie tũcoke tũcokerie thutha ndagĩka 1. Mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ciehanda thaa 7. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Daudi nĩ gũtegwo atũraga ategagwo nĩ Saũlũ harĩa kũmũnyitĩra nĩguo amũnine. Rwĩga rwa kĩroho. Nĩ ndagũtĩa Jehova, tondũ wathani wothe ũrĩ ciande-inĩ ciaku. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai, mũgate ũrĩa wĩkĩraga ngoro citũ hinya. Ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa mũthĩ we ũrathikĩrĩria atĩ Ngai nĩ ateithagia mũndũ akahota kweherera itimũ rĩothe rĩikagio rĩa gũkũnina. Irio cia kĩroho mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Kameme. Jordan. Jordan College of Technology Thika nĩ maragwĩtĩra grand intake ya mweri 6 May mathomo-inĩ ma technical, medical, hospitality na business courses ta catering and hotel management, journalism, medical and health sciences, electrical, plumbing, automotive engineering, building and construction, music, food and beverage, housekeeping and accommodation, computerized secretarial, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ICT, business courses, tourism, short courses, tire driving na ingĩ nyingĩ. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ ya Jordan Towers, Thika Town. Nĩ thaa 3:33. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Jamaa. Jamaa nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩrario na thogora mwega. Thabuni wa Jamaa nĩ mwega mũno harĩ gũthambia indo, nguo, wĩra wa riko kana gũthambia kũndũ kũngĩ guothe tondũ nĩ multipurpose. Ũyũ nĩ thabuni wĩ mũhũyũ mũingĩ na nĩ ũmenyagĩrĩra moko maku. Thabuni wa Jamaa wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Jamaa ni ya jamii. Gathemba karĩki ũtaroya thimũ. Ah, baby tire na gũkũ kaburi. Kũ? Karioko. Ah, ndire ndahingũrire ngaraji. Ndaigua cero nĩ marahe andũ mbia. Mũikari wa Nyairobi gatano gaka team Canjamũka tũkĩte twĩ ũkocemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mwarĩro Market, Karioko. Oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Karaiko Master. Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mwarĩro Market, Karioko. Mwĩgarĩko wa kameme kayũ ka mũingĩ iharo-inĩ. Namaste, tukimulika hibitano cia kumatha kirabu njorua gĩtarũ-inĩ kĩa rũraya mũbira-inĩ wa magũrũ. Mweke wa Arsenal Gunners gũtũra wana bunduki ukipenda wa kũrikia njara ikereka rĩa semifinali thutha wa ng'aragu ya tigiti ũyũ ya mĩaka 14 nĩ ũhotomire thutha wa kũhehengithio mbĩgĩga nja wa ngarangano ici nĩ Bayern Munchen ya Jeremani Allianz Arena Stadium na ũhotani wa Bayern wa bao ĩmwe hatarĩ macokio bao nduranĩre arĩ 3-2 kumana na kabati ya bao 2-2 ikereka-inĩ rĩa mbere. Heda ya gũbĩrĩrĩka ya Joshua Kimmich ndagĩka-inĩ ya 63 kũhetũkĩra ikũnja rĩa ũgwemi wa Rafael Guerrero nĩyo ĩgathĩkire Bayern ũhotani ũyũ. Kimmich, this is Guerrero, and the free header! Smashed in by Kimmich, and Bayern Munich have the lead. Nyabara wa Arsenal Mikel Arteta Amatrian akauga rĩu mayo ma Arsenal nĩ kumbuthũrana na gĩkombe kĩa rigi ya Ngeretha kĩrĩa merĩga kũhehenga mĩaka 19 mĩhĩtũku. Well, credit to the opponent as well. You know, it's very difficult to break opponents down, especially when they play the manner that they play, which they never do. I feel so grateful and to be their coach and to work with them every single day. And what they need to do is that we stand right next to them, give them our support, our love, and I will have to pick it up because on Saturday we have a big, big, big game. We are still playing for the Premier League. The Premier League is there. Rĩu ahotani maita matandatũ a ngarangano ici cia UEFA Champions League Bayern Munchen magacemania na Real Madrid ya Spain ikereka-inĩ rĩa semifinali na nĩ thutha wa ahotani aya maita 14 ahĩmbĩtano ici gũikia nja Manchester City na mĩkwanjo 4-3 ya penalty. City ĩ mũciĩ Etihad Stadium na nĩ thutha wa kuma kabatia bao 1-1 ihinda Western ikereka rĩa mbere makiuma kabatia bao 3-3. Semifinali ikahembwo nyeki mũthia-inĩ wa mweri ũyũ wa mũgĩra njara wa kana. Semifinali ya kerĩ ĩgĩkuruhania Borussia Dortmund ya Jeremani na Paris Saint-Germain ya Faraja. Kivumbi chatifuka atentamente mzima mzima muthoni wa inaina na waigua nĩ wa inaina tiko inaina kĩmathako. Kameme kayũ ka mũingĩ tũtioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time and is punished. Aya, tucokererie tucokererie ciũria irĩ na no nyende wĩbangage mwena ũyũ ũngĩ ũrĩa ũngĩthaka mũthako wĩtagwo wa quick box. Nĩ mũthako mũhũthũ na haha ũcagũraga namba yaku ya mũnyaka gatagatĩ ka ĩmwe na ithathatũ, message ũgacoka ũgatũma kũrĩ 23656, wahota gũkorwo wĩ mũhotani wa nginyagia ciringi mirioni 2. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega kabiti 92.3 FM. Kameme kayo kamuinge. Kameme kayo kamuinge. Aya, tucokererie na ciũria iria twĩ nacio. Twĩ na ataramu aitũ Pastor Jane, Pastor Julius, na tũgũcokerera kĩũria gĩkĩ. Ndĩronire ma message mũtumia atũmĩire mũndũ. Message icio nĩ wendo mũhithanie, kaũndũ ta karĩa getagwo ga flirting. No anga nĩ mũndũ mwĩthĩ, tondũ nĩ aragĩtagwo message-inĩ baby boy. Kana hihi nĩ gĩthuri kĩregete gũkũra? Nĩ aretagwo baby boy. Kana nĩ gĩthuri kĩregete gũkũra? Nĩ ndora no kana hihi nĩ gĩthuri kĩregete gũkũra. Nĩwe mũtumia aroiga atĩa atĩ nĩma ena mahĩtia ma flirting, no akoiga ekaga ũguo aheo mbeca, na akoiga mahĩtia nĩ niĩ tondũ ndimũhotaga na mabataro make. Nĩma niĩ pastors maũndũ nĩ manjikarĩire, he maũndũ ndekaga mũciĩ na rĩu no njuge ndingĩkĩmahota. Ndĩraturirwo anjĩrĩte atĩ we ti mbũkũ arĩage maboga kuma January nginya Dithemba tondũ ndirĩ mbeca cia nyama, na atĩ mahĩtia marĩa eka manene no gwĩtana baby boy, na aretana baby boy agaikio kĩndũ. Gwatuĩkire mũndũrũme aharatuo ta ngui. Oh no. Akoiga no, ndĩna no. ruo mũno. Nĩ kĩhiko kĩa mĩaka 13 ngũnina. Aroria mũndũrũme ahara rĩu mũtumia ndanamũhitha amwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndagĩtana baby boy ngĩikio kĩndũ rĩ, na we ndũrane rĩ, kaĩ ndetana baby boy ndoraga ũ? Bwana Gatonye amwĩtaga o baby boy, o baby boy agaikĩrio mbia. We aroiga No, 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 nĩ ta no. wendo mũhithe, Ĩĩ, ta nĩ tondũ flirting. Tondũ rĩrĩ, bwana Gatonye, hena ũma atĩ mũndũ no agwĩte baby boy rĩu we ũmũikĩrie mbia? Atumia matigĩtonga mũno. Atumia othe matingĩtonga, tokorwo no gwĩta mũndũ baby boy ũgagĩikĩrio mbia rĩ, karĩ yo password ya kĩrĩa ya mĩhuko ya thuri? Password ya ATM. Ĩyo tiyo password ya thuri magĩtuĩke ATM waga gwĩta baby ko mũthuri ũyũ nĩatige gwĩtĩkĩra kũhenio. Ũyũ nĩ wendo mũhithanie na mwakinya andũ agwĩta na baby boy kwanja rĩu ũyũ nĩ ta ũramũgucĩrĩria. Gũgakinya gũtiramakania kana nĩ mũnyinyi, gũtiramakania kana nĩ mũkũrũ, the fact is nĩ mũthuri na ti mũthuri wake. Ingĩkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ hena handũ ahĩtĩtie na nĩ arahĩtia tondũ ona ndarĩ na ngoro ya kuga sorry atĩ nĩ ndĩraima na nja ĩyo, na kana akiuma na flirting arehe ihoto atĩ nĩ nyama aretha. Mwana Gatonya, ũrĩa njugire rĩ, nĩ wega nga andũ makamba kũmenya mũndũ ũrĩa mahikirie, na rĩu ũngĩkĩmenya kwĩ late ndigũkĩo nĩ ũgũkĩmũte ĩ, no he maũndũ mau mekũbata mekũbatara marĩrio. Na njũrie atĩrĩrĩ, atumia, tondũ nĩma nĩma gũtirĩ kĩhiko kĩrĩ kĩanjia igũrũ, cio nyingĩ cikĩanjagia na thĩ rĩ, andũ manarĩa mbũga, gũtirĩ mũndũ wanatuĩka mbũkũ, in fact ona cigũtua healthy, andũ manarĩa kinya kĩ na Ngai akagũkandaririkana mũthenya ũmwe mwatuĩka arĩagia nyama. Ũyũ nĩ mũtumia ũtarĩ na gũkirĩrĩria kana gweterera, ena kamũtugo ũtaroĩ nĩ hĩndĩ wakamenya. Gĩkĩ nĩ kĩronda wamenya ndũrakĩũĩ kĩho. Koguo ngwenda ũhoro ũyũ ũkue seriously, na tondũ baby boy marakue nĩ ũndũ wa kwaga kwaria, makaiga ndikwenda kwĩyanĩka mũciĩ cia mũciĩ ti como, nete andũ erĩ a mũciĩ, nete andũ a mwena ũyũ ũngĩ terĩ, reke ndeto ĩno yarĩrio wega. Kwaga ũguo mathi gwa counselor, tondũ mũtumia ũyũ ngoro yake ndĩherete ũhoro wa gwĩtana baby boy na gũgĩka ũrĩa ekaga nĩguo aheo mbia. Ĩĩ. Angĩ nĩ ngeciria baby boy gĩkĩ oguo kugĩte nĩ gĩthuri, gũtirĩ mwanake ũngĩona mbeca cia kũmũtũmĩra atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtwo baby boy. Nĩ gathuri gakũrũ getwo baby boy gakaigua atĩ nĩ wacokia wĩthĩ. Ndanakora mũthuri mũkũrũ atĩ ũgũraga njohi kĩrabu, atĩ ũngĩmwĩta wenda wenda cuba ũkamwĩra mwanake, na tondũ ĩra mĩaka 80 rĩ, rĩu akaigua kawamũtĩa mũno rĩu agĩkũgũra cuba. Ngwĩciria gaka nĩ gathuri gakũrũ, mena maũndũ nako. Hihi nĩkĩo karagĩtwo baby boy. Karathandũka No mbia. no ete imagine wĩ ta mũthuri wĩrĩtwo atĩ mũndũ mũtumia agĩkwĩra kana wĩ mbũkũ. Atĩ ndĩage mboga January Kana nĩ mbũkũ atĩ arĩage January kĩrĩa. O ũguo ĩrwo ngwĩciria this is an issue ũkwenda kũhandle na family level. Na family yao. Tondũ mũtumia ta ũyũ rĩ angĩkorwo baby boy ũyũ ndekĩte atĩrĩ matigĩkinyĩte level ĩyo ĩngĩ rĩ very soon no hegũkinya. Tondũ baby boy egũtũngana na ũyũ na ũngĩ ũngĩ wĩna hinya gũkĩra baby boy ĩno, no korwo ũyũ nĩ ta wa ũguo, no korwo nĩ mũndũ ũkĩrĩ mũkũrũ hanini, no he ũrĩa ũkũra uge atĩ ndigĩtũra ngũheaga. There is no way you can be getting money for free nĩ ũndũ wa gwĩta mũndũ baby Gũtirĩ boy. kĩndũ free. Waganu nĩ ũkoragwo na addiction, na addiction ũgĩkorwo nĩ ta rĩrĩ ta ũngĩnyua cuba ĩmwe, ũkinya handũ ũkamenyera ũkaigua nĩ wenda ya kerĩ. Rĩu ũyũ anoga gwĩtwo baby boy rĩ, no mũhaka atiritwo ta baby boy. Ĩĩ, no mũhaka gĩtwo tuonane. Nĩ ndenda kũ Ati gũtuĩka baby boy ya bluetooth makĩonane direct. Na hihi manonana ona ndũĩ ũyũ nĩ namba kĩ. Ũyũ mũtumia ti mwĩhokeku. Yeah, she's not faithful. The way ona ũrĩa araria rĩ, that is somebody ũmenyerete mwaganu already. No menya mũndũ ũtarĩ na ũru rĩ, kana mũndũ ũrarĩ innocent rĩ, ona no one akĩhinya akiuga nĩ sorry for this and that, no nĩ gũkinya handũ akaria ũguo aria rĩ, nĩ kuonania this is something she is not ready to stop. Na tondũ ĩ thĩna ũgũikara kahinda karĩkũ rĩ, wahota another one year ũkorwo nĩ maũndũ mangĩ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo aretana baby boy na we nginya baby grandfather ndarĩ agwĩta kana baby man. Atakĩrĩ na kĩndũ. Reke ngwĩre society ya andũ arĩa macenjetio nĩ mbia, bwana Gatonye, mbeca nĩcio irĩ role nene mũno society-inĩ ĩno, na mũndũ akonekaga value yaku nĩ kĩrĩa wĩnakĩo mũhuko. Na ningĩenda kwĩra mũthuri ũyũ pole, tondũ nĩ ũkũigua mũthuri wĩna kĩronda kĩritũ mũno ngoro, na ndĩmwĩre mũthenya wake no ũgũkĩa, ũtukũ no wa kahinda kanini. Ĩĩ. Haya, kĩũria kĩngĩ. Mũtumia wakwa aingĩrire kanitha ũhana cult. Gũkũ ona ti ta Ngai mahoyaga, mahoyaga pastor ti tondũ ũkĩhoya moigaga Ngai makagweta pastor ũcio rĩtwa, angĩkorwo nĩ pastor wĩtagwo Kamaliza makoiga Ngai wa Kamaliza atĩ nowe Ngai, Ngai wa atĩ makoiga ũguo maita mũgwanja. Pastor ũyũ nĩ arĩ kaũndũ amekĩrire mũtwe atĩ mahoya make nomo maiguagwo. Imagine mũtumia wake wakwa etĩkĩtie atĩ tiga nĩ pastor wao nginya Kenya ĩngĩrĩ thiru, atĩ nginya mbura ĩrĩa ĩroira ĩroira no ũndũ wa mahoya ma pastor wao na maũndũ mangĩ maingĩ. Ngamwĩra atĩrĩrĩ, uma kanitha ũyũ, akoiga ndangiuma kwa Ngai, kaba mũciĩ na maũndũ ma thĩ maikare. Juma ndakorire message atarĩ kuo, nĩ mathiĩ Ngong'u kũhoera irĩma-inĩ thikũ 7, ona ndĩrarigwo kana Ngong'u nĩ kũrakiura, tondũ ndigwĩciria marahoera mbura, ndigwĩciria marahoera mbura-inĩ, no makorwo makĩhoera mbura-inĩ me irĩma-inĩ thikũ 7. Ngona ĩno tarĩ cakahora ĩngĩ. Gũkuo nĩ mbura. Ndĩreciria ndĩmwĩre rĩu tũkĩohoranei agĩtungatĩre Ngai ĩyo ya wega ĩ, ndikanakĩgirie akinye matu-inĩ. No mwarĩ wa nyina onake tondũ nĩ arona ũndũ ũyũ ũtarĩ mwega, akanjĩra atĩrĩrĩ atĩ ndikangive up ngerie kũmũteithia, ndaga kũmũteithia nĩ egũkua. Ndĩmũteithie atĩ ũngĩ, na ta rĩu ndĩna ciana 2 na no ndĩrathiĩ wĩra na nyina e irĩma-inĩ atarĩ na kĩeha. Ai bwana Gatonye, mũthuri ũyũ ndaruta uamuzi. Kaĩ Ngong'u arĩ kũ? Ingĩthiĩ Ngong'u. Onakorwo ti Ngong'u. Ĩĩ, reke thiĩ Ngong'u ĩyo ĩ, menyage ti kuo tondũ nĩ kũraura. Ũmethe mũtitũ ũcio? Nĩ kũraura. Nĩ, ĩhĩ, nĩ ndũgĩ kũrĩa mahoyagĩra andũ matithiaga, Nĩ nĩ kũrĩa. mekũrĩo kinya nĩ nyoka, nĩ mekũrũmwo nĩ nyoka na marĩo nĩ hiti. Koguo gwĩ kũndũ kũrĩa kũhoyagĩrwo. Tondũ bwana Gatonye ndĩ na high suspicion andũ aya matirĩ irĩma-inĩ Ngong'u. Kũndũ gwa kũhoera ona to twanathi Karua Forest rĩrĩa tũkwahoyagĩrwo rĩ, nĩ kũrĩ na caves cia mahoya. Koguo ũngĩthiĩ nĩ ũkũmenya ũyũ arahoera haha, ũyũ arahoera haha. Ingĩthiĩ kwamba kũhakikisha kana e kũu. Number 1. Nĩguo ngĩe na kesi yakwa ya kuga atĩrĩ, angĩkorwo e gũkũ ũinũke o rĩu, kana ngũtigĩre pastor. Rĩu ruo rwake baby boy, nĩ wega arute uamuzi mũthuri ũyũ akiuge atĩrĩrĩ, rĩu niĩ nĩ ndatua itua, niĩ angĩkorwo ũtue gatagatĩ gakwa na mũthuri ũyũ, nũ ũgwathĩkĩra. Tondũ haha ti Ngai nĩ mũthuri. Na hena kĩndũ gĩtagwo brainwashing. Sure, sure. Brainwashing na nĩ njũru, na ũmenye kinya ona kũrĩa andũ meyũraga ona korwo tũigua America, ĩkoragwo kwamba gũthambio hakiri ũgeciria mũndũ ũyũ nĩwe Ngai. Gũtirĩ mũndũ Ngai, Ngai nowe Ngai. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, either ũinũke ũrere ciana ciaku, Uthi kanitha ĩrĩa yagĩrĩire iria tũĩ kwaga ũguo rĩ niĩ tũtigane. Aigua nĩ egũtigwo na pastor rĩ, ũkiuge nĩ ndekĩte pati yakwa. Angĩrĩ aroiga aramwĩra akoiga kaba maũndũ ma thĩ maikare ni ndikoya gũthiĩ matu-inĩ, nĩkĩo aroiga kandĩke mũtĩ gĩa gĩthiĩ matu-inĩ tu ndikanagĩtuĩke nĩ ndagiririe agĩkinye. Danger andũ ta aya ũguo rĩ, nona rĩu andũ ta aya nĩ raithi mũno wone mũndũ ona agĩka kĩũndũ gĩtarĩ kĩega tondũ hakiri ciake ndareciria. Ũkora mũndũ hakiri ciake itireciria. Na rĩu haha rĩ, haha onawe mũthuri no mwaka onawe ũturie maru ũhoere mũtumia waku tondũ no menya ta bũrũri ũyũ rĩ ũngĩenda kũngĩkorwo na threat ya mbara rĩ, Kenya Army nĩyo ĩngĩ defend bũrũri ũyũ. Rĩu ũmenye nĩwe Kenya Army ya mũciĩ ũcio. Na hau werwo no mũhaka ũrute watho, at the same time onawe ũkorwo wĩ mũhoi tondũ mũtumia ũyũ mũthuri ũyũ ũratũma mũtumia ũyũ one Ngai wake e mwega gũkĩra ũrĩa ũhoyaga rĩ. Ona nĩ tũrehe andũ tũrarĩ mũcemanio wa na athuri a ACK. Tũiga athuri nao nĩ manyite jukumu ciao cia gũtongoria mĩciĩ yao mwena-inĩ wa kũmenya Ngai. Na nĩkĩo wonaga okorwo nĩ mũndũ ta Abraham nĩ ahetwo responsibility nĩ Ngai. No ũkona atĩrĩrĩ athuri ona ithuĩ twarekeirie atumia mũno. Na koguo mũndũ oka onokorwo ti pastor mwega rĩ, mũtumia ũcio akona ũyũ nĩwe wĩna anja gũkĩra mũthuri wakwa tondũ we hĩndĩ ĩrĩa agwĩta mahoya hau na ndwendaga gũkorwo wĩ hakuhĩ. Koguo nawe ngũkwĩra take your position as a man. Nĩguo ũrescue family yaku. Actually nginya ũgĩkũyũ-inĩ wĩra ũmwe wa mũthuri harĩ mawĩra marĩa mangĩ mothe nĩ kũhoera family yake, nĩ kũhoera mũciĩ wake. Koguo nĩ ma athuri nĩ tũtige kũũra mũno, nĩ tũcokanĩrĩrie mĩciĩ itũ Ngai-inĩ. Ĩno nĩ red flag atĩ ũyũ aroka atĩ maita mũgwanja atĩ ugage Ngai wa pastor waku nowe Ngai. Gũgũthiaga atĩa mũndũ wa Kenya no mbona Gatonya nĩ desperation. Atumia aingĩ aya mathiaga rĩu kũndũ ta kũu rĩ, makoragwo makinyĩte mũico wa mũico wao. No anyita mũico wa mũico wao, mũndũ ũcio hihi atindĩkĩtwo nĩ hihi nĩ mwanake wanyuire bangi kana agatindĩkwo nĩ maũndũ agakinya mũico wa mũico wake, na hau niho ekũbatara ũteithio. We mũthuri ũguo Pastor Julius aiga, mũthuri oya jukumu yaku, reke amenye atĩrĩrĩ niĩ ndigũkinya mũico ndĩ nyiki, he mũndũ ũngĩ ũranyitĩrĩra. Tondũ rĩu arona atĩrĩ hihi nderwo ndĩgĩte Ngai wa ũyũ maita mũgwanja rĩ, nĩ hihi hau nguona ũteithio. Na njĩre mũthikĩrĩria na andũ a kanitha ĩyo gũtirĩ Ngai wa mũndũ ũngĩ tiga we nĩ Ngai waku. Tama nĩ yatũkire maita merĩ na no tũmwĩte nĩ Ngai witũ ithuothe. Nĩ Ngai witũ. Atĩ kũroira tondũ niĩ nĩ hoete na magetĩkia pastor ũcio nĩwe atĩ tiga niĩ Kenya gũtingĩrĩ. Ona rĩmwe andũ nĩ makĩraga. Anyway, ndatigia ndagĩka nyinyi mũno njũke na draw ya mũthia angĩkorwo ndũraingĩra haha handũ mũloto wĩvange na ihenya ndatiga kĩndũ ndagĩka 5 ciringi nĩ 50 gwĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 919155. Gathemba karĩki ũtaroya thimũ. Baby tine na gũkũ kaburi. Kũ? Karioko. Niĩ ndahingũrire garage. Ndĩraigua cero nĩ marahe andũ mbia. Mũikari wa Nyairobi gatano gaka team Canjamũka tũkĩte twĩ mbũi ũkocemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mwarĩro Market Karioko. Oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Karaiko Master. Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mwarĩro Market Karioko tumagarĩtio nĩ share. Aiwe nĩ na thuo mbeca ici ciothe nĩ ciakwa. Ai karĩ kĩ wake noguo nginya ũkaria gĩikamba. Eka ngũtabie ũũ mbona nendete Mombasa holiday. We ndigithia njĩra nĩkĩ? Ta imagine ndaigĩrĩra 1000 na ndumuloto ndehotanĩra 100,000 macio. Au 300,000. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 919155 account ũgekĩra Kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Kameme, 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 kayo kamoinge. Aya, Mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Actually twĩna ciũria nyingĩ no mathaa namo nĩ mainĩkĩrĩra, koguo pastors, reke tũkinyie hau. Ciũria icio ingĩ nĩ tũgacicokia Ngai enda kiumia tũrorete. Na no twambĩrĩrie na Pastor Julius agĩgĩtugĩra ũhoro. Yes, njuge Ngai nĩ mwega na tũthiĩ na mbere na kũhoera. Njugaga every man, o ũguo twaiga, o mũthuri atake responsibility ya kũhoera family yake na nĩ amenye kiugo kĩa Ngai more than anybody else in that family, nĩguo atuĩka ndungata ya Ngai thĩinĩ wa family yaku. Otherwise, Ngai amũrathime na karibuni Amen. sana Shelter of Love kũrĩa Asante Shujaa sana. Mall. Thank you. Pastor Jane. Niĩ ngauga Ngai amũrathime, bwana Gatonye. Nderwo Amen. ngũgeithie mũno nĩ senior pastor wa Karigo-inĩ Secondary, etagwo Olive Ngĩna Ndũng'ũ. Ah, nĩ agũthikagĩria, that's my sister. Amwĩta sister senior pastor. Nĩ senior pastor, senior principal. Oh, sorry, nĩ senior principal. Yũkuĩte senior pastor. Ngerĩtwo pastor mũthĩ rĩngĩ nĩ senior principal. Ah, okay. Yeah. Arabu nĩ nderwo nĩ my cousin wĩtagwo Nyaga atĩ nĩ arakũ invite hamwe na andũ othe a mbarĩ ya Nyaga rũciũ. Ah, oh, no, Saturday, kũrĩa Kĩrangari Secondary kwĩna mũcemanio wa mbarĩ ya Nyaga othe. Ah, okay. Ko nĩ arenda ũgoka na arĩa othe maraigua kũrĩa Kĩrangari Secondary. Okay. Wonderful. Mo nĩ mũhunjia, principal, principal. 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 Wĩtwo pastor mũthĩ nĩ rĩingĩhire mũno. Principal, thank you. Ngeithi ciaku nĩ nginyu na nĩ twakena nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria Kameme Pastors. Reke ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya. Thank you nĩ wĩrutĩri wanyu, thank you nĩ ũndũ wa kwenda bũrũri ũyũ wa Kenya, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwenda mũciĩ na mwenda mĩciĩ, nĩ mwenda bũrũri, tondũ tũtingĩkiuga bũrũri no wĩikare wega level ya mĩciĩ ĩtaikarĩte wega. Mũndũ ambaga gũkorwo ena thayũ mũciĩ, ũgagĩcoka ũgakorwo na thayũ itũra-inĩ, ũgakorwo na thayũ kaunti-inĩ, nĩgetha ũgĩthiĩ bũrũri. Reke ngwĩre, ũngĩkorwo ũtarĩ na thayũ bũrũri, I mean mũciĩ, ona bũrũri ndũngĩgĩkorwo wĩ mwega, tondũ andũ othe he harĩa mũndũ agĩcokaga akoiga haha nĩho hao. Angĩkorwo warerirwo na mbara, nĩkĩo wonaga andũ amwe mena mbara na ti kwenda ũguo nĩguo oĩ gwĩtia irio handũ ona uge please. Ũngĩ nĩ gũikia mateke tondũ nĩguo agĩkũrire. Kũiria atarĩ thayũ. Oĩ no heirwo indo na njĩra ya kwĩgũrũkia. Sawa, koguo thengiũ nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu. Asante. Ngai aromũrathima. Amen. Wonderful. Haya, ngĩũka rĩu ndĩroka.